mwirori wa Kameme TV ni wega muno guthi na mbere kunyitanira na ithu thiini wa mitambo ino mihurani ningi thiini wa ndereti ya Ngundu na Uikaro umuthi ndigwa ndi mundu mukenu njogona ngahorera ni kumenya ati ni twigitire kuigana na kiuria giko kia muthenya wa muthi no akiririkana uri ndakuria kahinda gaka ga githurano wigitirite atia kahinda gaka ga githurano ngenda kumenya uria we utigite ati indo ciaku kana ona we mundu kiumbe no atigira kwina Uhuthiri muiganu twandikire ndumiriri kugira namba 2112 kana wigire mwena wa rwenda ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter nigetha tukorwo tukinyitanira nawe o wega thome ndumiriri cio ningi nguririkanie kiuria gitu muthenya wa umuthi wigitirite atia kahinda gaka ga githurano wigitirite atia kahinda gaka ga githurano nyandikira ndumiririo ni ukorwo ngicirora na njira ndikiru nigetha tumenye we nani uria tukunyitanira thiongo muthi twari horo igi kamera ici ni twatigana no mwoka gwako ni mwarora kana biacara kana ni gwakwa muci mwarora muona uria kuhana mwandika twandikanira indo iria ndirabatara muona bata wakwa ku kuma hau twike ate kumania na hau niguo tuga set date ya wira uria ukarutika na tukakwe timeline depending na ni wira igana atia basically oyaga kuma thiko igire nginya thiko inya tukorwo tureketie wira ni tugutambia waya tondu o kamera thia na waya yo ya thitima na ya bica so hau ni ho wira uria muingi ukoragwo ukiuga uguo ni wega mundu akorwo na mfango uyu hari mwaki wa nyumba itana ko plus itana ko mundu macio mothe ni wega akorwo na mfango uyu ni wega akorwo na mfango uyu ni tu advice muno guko mundu agiaka ri agatwita niguo riu ona tuka kana agatuhe map plan ya nyumba niguo tukakihota ku advice nigetha ndugakwo ningi kumomora thingo na gucokagia nona hau ndina ugi ndirarugira kaundu ha riu wa twatambia na twikire kamera na tugashi test mwene wira ni agucoka tukamutigira wiki imwe akorwo agicirora uria ciraruta wira agikorwo ni arenda adjustments ni gucenjia hanini kuringana na bata wake uria urathi kuringana na bata wake kana tuthamie imwe tutware handu hana ni agukorwo agitwira within 1 week ni agukorwo acitestete enough kumania na hau wira tuka commission na tukamuhe guarantee ya miaka ena na warranty ya 1 year ni mathina mariku kaingi makoragwo mundu agitungana na moriria wakorwo gikira ici kana hihi rio ta kuthira andu aria makinyanire ni mathina mariku andu aingi makorwo magicamania namo uhoro-ini wa maita maingi o mundu hari uria endaga wira urutwo na ni tukoragwo na challenge yo tondu wandika mundu wira ri ni oka na idea ciake na nie hari uria nyendete wira ukirutwo no riu ni aroka na idea ciake riu rimwe ni tukoragwo na ngucanio hanini but after some time ni tukaiguana undu ucio kande hari kiugo gya kimoni gitagwo weird ni haria ngiuga weirdest na ikuyuga ati kana undu tari wa kimutugo waiguire mundu aikwira ni enda kamera ciake kana uria cigeikirwo ndurakinyaniria hau ni urikinyaniria hau ndukamake kahinda gaka ga ithurano ni wakurakorwo na wanangi wa indo muno ni kurakorwo na andu maroka ona gukua haria matahandite hihi no ni ukigwatire we mwena-ini wa security hari thigingi hari kamera ungitara atia mwirori wa Kameme TV aigitirie atia kahinda gaka oro-ini wa biacara ona micii-ini ri neke tuge kamera ri niyo the most cost effective dio tukwetete na ikuyu niyo ya thogora munini niyo itigana ni ya bacira thogora niyo ya thogora mubacirire ugi compare na thigenge cia thitima kana biometrics ino niyo the cheapest na ino nayo ni irakuhe ni heaga mundu legal advantage ati no ihuthirwo ni borithi kindu kia mbere ungithie guthitangana ati gwaku ni urakorirwo ni miito ukurio rwa mbere wina kamera kana nduka ni irabunjirwo kwina kamera cia CCTV riu kumania na hau ni guguteithia ona ni guteithia borithi footage ire iranyitwo ni CCTV cameras ri ni yoyagwo ta evidence igoti-ini gwa kahinda gaka admissible in court
tondu uria njui bururi kahinda karari ho ndungiatwarire mbica thiini wa igoti kana tware migambo uge ati ni kiria watwara kuta evidence yaku tondu ici riu no ciranyita the original undu ungi ni ati ona insurance ri ni citagwo marihi maya ma o mweri no nyihanyihirio angikorwo wina indo ici gwaku so ona andu aria mena nyumba cia gukombora thiko ici ni urona nginya tenant ni aroria nyumba yo ina CCTV camera tondu angikorwo ina parking ire rucine ngore ngari yakwa ndire maguru ri ni rateithia nginya tenants makagia confidence na landlord wonjori-ini waku ni nyumba iriku kana ni hamwe waheirwo wira ugikorwo ucio niguo wira uria munene fiu wanakorwo kiruta wira uria munene muno wari mukawa wi haha Muthiga twekerere 16 maitho 16 maya shari mwira munene basically mawira maria maingi tukorwo namo ni ma kamera kuma 4 nginya 10 icio ngwiciria ni micii na biacara uguo micii biacara nini ihoya ni urithie nginya wikire ngoroba iria nene fiu ngakenda kuria atiri thiongo ici ni kamera twariria mwena umwe no ukiariria mwirori wa Kameme TV ukimwira uria witagwo ni ugwetire nginya ni wikiraga thigingi no ningi wa mugwetera kaba gwikira ici ukira gwikira thigingi no rugera tuhutiria horo igi thigingi ni maundu mariku mwirori ahagi kumenya horo igi gwikira thigingi icio cia gwigitira na makiria ugitiri wa muci ona hatari kurora horo CCTV kana maundu macio mangi na kimoni general okay ndauga uguo tondu ngianjia wira uyu ri ndanjirie na wira wa CCTV wira wa thigingi cia thitima ri ni ko advanced re thitima yo ni general no offense ni ruthingo tu no rugagikorwo rwina thitima no form ya wigitiri ona cio ni tu advise andu maciikire especially kundu rural icagi-ini thiongo ni urora icagi-ini wigitire na thitima niki tondu nduregitira o kiria o akora kohota gukorwo kwina nyamu cia githaka ciragera kuu cia gicagi-ini nyamu cia githaka riu yako yanukira muno ngarua gwa cucu twarakorwo ni njogu one no akiona riu yanungira hau ri ikahurwo ni thitima ndigucoka hau ndikwenda kurikia muno cia gicagi-ini no ni wega muno yes kumana hau ri ndenda ona riu kukwararamia miario nyende kurora wita mundu kiumbe wonjoria waku we ni mundu waikarire handu wandikitwo wira ukiona haha ri andu ni maroka muno makoriria giki ugithie ho ugithondeka kiu marakorwo makiuriria ukihera ugithondeka we mundu kiumbe hihi ni kuri njamba njethire scosh kiuga ona makiria makirwa direct no makoria gutini mawira njugu na gutini mawira tugwika ati atuteithie andu acio ngimera ate ingimera matigakue ngoro Ngai ndari thome atoy na maundu no kwibanga kahora na ukanjiria hari uri na kiria wina kio na kiria ungihota ukaruta wira uria ungihota na kiria wina kio ndukae kwimena tondu ona ningianjia ndiari kingotore tio tufeca turia tunini ndakehetwo ni muhindi mucara-ini no reke tuge biacara ni kuga patapoteta gwa tugeria ni gitama nikio tutwaraga uguo gigicoka na mwena uyu yes koguo mundu akorwo agikua ngoro akorwo akirora haria akuigirira ni kuonekana kana akorwo ni ate no thutha ucio akorwo agiukirira iria mundu akorwo agicemania na magutha tondu ni njui wanjia ri wanacemania na magutha ugathi mukaiguithania na mundu ukambukira mathabu ukamwira ni kamera eno na thogora ukoguo akwira niguo ni sawa ni ndona rucio ntwaranirie rucio kagiria kumuhurira ndakuya thibo kana muki hagatagata-ini ri maundu makaumira riria mundu acemania na magutha wonjori-ini eke ate maundu ta macio matiagaga na nikio thini wa biacara ri ni twendaga gukorwo na diversification
ndugakorwo ati ura target o mundu umwe ni ura target mothe matikaigwo kiondo kimwe matumbĩ mothe matikaigwo kiondo kimwe so ni ugakorwo hena kindu kirago support mwena uyu guku kwarema ukokererio ni guku mwena uyu ungi na jamba njithi thiini wa uruti wira wao ri ni kumako magite makinya muno tundagira gitumi gia gukorwo ngirikira cigi jamba njithi ni ruo muno ukuona mundu ari na njuge tombo mukinyaniru biu mundu athomaga akahetuka ningi wakora niwe urakoma kiara-ini andu acio ni kumarakorwo magitera makinya na njira nguhi nigetha korwo tukihinga ndereti tu muthenya wa muthe na njira nguhi no tuge ngwĩciria ni kwina kiundu gikuo thikũ ici jamba njithi ni renda gutonga narua ngwĩciria hau niho maraterera ikinya na ni turona maundu maingi TV-ini andu ni mara ukona andu arika riaku ni matongire gukira then marenda gutengera ngwĩciria hau niho maratera ikinya ndiũ kana no tugwete unyui wa njohi cibango naguo mundu ona kaciringi aragatengeria njohi ndarahota gubacirira ahure kanuthu ndarahota gubacirira ciringi iria mwirori wa Kameme TV no akigwa maundu uria marathie muko magikunukaga kanuthu ni gatigwo nigetha tukorwo tukigacirithia makiria kenda kiugo kia mwisho rora mwirori wa Kameme TV hau mwire kiugo gia kukea mwisho ningi ona rucio no muthenya tukorwo tugitiri hau muthi rucio tucemanie o haha ndereti-ini no reke njuge ni ngatho mwirori wa Kameme TV na ukimenye kwigitira tiguoya na wigitiri wanjagia nawe na karigu ya kainukire nyina one asante sana mwirori wa Kameme TV reke ni nyinukire maitu tondu karigu ya kainukire nyina na ningi no akigwa maundu uria mukumatariye ohoro ni kwigitira umuthi kenda gugutigana uge witu kiuga ati ugitiri wambagia nawe mwi mundu kiumbe ugitiri wanjagia nawe mundu kiumbe uguo ni kuga atia ni kuga ati ona ungigathi kuri kungi kuri maundu mangi maingi utarura igitira we mwenyewe we mundu kiumbe gutiri handu gitiri urajia wanjagia nawe gitiri hari uri nigetha ukorwo ukigacirithia maundu maku mothe nginyagia muthenya wa rucio Ngai akugitire akurathime na umenye mwirori wakwa ni ngwendete muno.